Igoti-inĩ rĩa Nyeri mbere ya mũcirithania Wendi Kagendo, igoti rĩrĩtwo atĩ gavana Mutahi Kahiga, mũmbunge wa Mathira, mwandĩki wa kaunti na abithaa mũnene wa aruti wĩra matiamũkĩrĩte watho wa igoti wa kũmoria mekinyie mbere yarĩo, na oho matiandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ciao. Igoti rĩathĩte abithaa ũrĩa ũratongoria ũthuthuria kũmakinyĩria watho na oho kũmahe mweke wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ta aira. Oho igoti nĩrĩeheretie watho wa kũnyitwo kwa maabithaa ana arĩa mathuthuragia mũtino wa barabara ũrĩa gavana ũcio wa tene agĩire naguo nĩguo akue, na atatũ ao makĩheo mweke wa kũruta ũira. Igoti rĩerwo atĩ ngari ĩrĩa yakuĩte gavana Gakuru ndĩarĩ thũku mbere ya mũtino ũcio nĩ Inspector Paul Karungo. Karungo arĩ abithaa ũmwe wa arĩa mathuthuragia mũtino ũcio, akiuga thutha wa mũtino ngari ĩyo nĩ yarorirwo nĩ mũtaaramu. Nake Martin Shikuku ũrĩa nĩ abithaa wa barabara na ũrĩa wakinyire arĩ wa mbere harĩa mũtino wahanĩkire, akiuga kwaya gũkorwo ngari ĩyo nĩ yateng'erete mũno, kuona nĩ kuonekire atĩ ngari ĩyo nĩ yakurutũkĩte itĩna rĩa mita 150 kuma harĩa mũtino wahanĩkĩire. Cira ũcio ũgacoka igoti-inĩ mweri 1 wa 11 mwaka ũyũ.